Thutha wa gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ Victoria Mutiso ũrĩa wĩrĩga kũrathwo kũrĩ tarĩki 29 mweri mũhetũku, rĩu maabitha a ũtuĩria DCI makoretwo makĩenjera na kumbũria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩu nĩguo kũmenya atabania a ngero ĩyo ya magigi. Ũmũthĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa 1-kwa-1 na andĩki a mohoro wabici-inĩ cia DCI, maabitha a ũtuĩria nĩ maithũrĩtie gũkorwo makinyĩte gacũmbĩrĩ ka ũthuthuria na kũrĩa matemanĩtie ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩu. What we are dealing with and the matter before us is a very, very serious matter. Mũnene wa DCI Mohamed Amin augĩte thutha wao gwĩka ũthuthuria nĩ maithũrĩtie kuna abitha wa borithi Kenneth Kepkeboi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Nderi Kikuyu na ũrĩa rĩu ũthiĩte rĩũrĩro, Elijah Kiberion Kimoi kuma ceceni-inĩ ya Karinde Gikuyu gũkorwo arĩo ekuĩrwo a njũragano ya ndagĩtarĩ Victoria. Inspector Kenneth Kipkemboi's son, the officer in charge of Nderi Police Post under Kikuyu Police Station, has been positively identified as the link person between the financiers and the operational team, as well as the source of the murder weapon. And this officer is currently on the run. Maya magĩthiĩ na mbere, Amin nĩ aithũrĩtie atĩ Gachagua gũkorwo akĩamũkĩra ũhoro kuma kwĩ ũmwe wa ekuĩrwo. What came out very, very clearly is that Honorable Rigathi Gachagua was in communication with one of our main suspects in this matter, who was feeding him with this information. And that one we were able to establish. Ngĩribotera BK Presenter Media, rĩtwa rĩakwa Getka Boniface Kariuki. Communication